nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwendi. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nime mũno na mwĩke wega. Nĩ tũthiĩte wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na tũgathoma maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2, na nĩ tũcanĩte hanini ũhoro wa makanitha na tũkahutia hanini ũhoro wa maũndũ marĩa me thĩinĩ hanini tũkahutahutia, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũthengerio mĩtĩ ya tawa na ĩkaingĩrana mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa atũmwo arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Nĩ tũkenete na tũkamenya maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Na no tũkorete tũgĩthoma ũhoro wa kwaga kũiguana na andũ arĩa oru. Ithuĩ tũkona tũtingĩiguana na andũ arĩa oru, na no tũthomete maũndũ maigana ũna. Na nĩ njũĩ nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Nĩ tũthomete ũhoro wa hekalu na nĩ tũkũrĩ na ũndũ ũrĩa tũmenyete na tũkamenya maũndũ maigana ũna megiĩ mĩĩrĩ ĩno itũ, na Ngai witũ nĩ ateithĩtie na tũgakena mũno. Oho no tũhutĩtie ũhoro wa andũ metagwo Anikolai, tũgoka tũkamenya ona Ngai witũ nĩ athũire Anikolai onake, na Ngai witũ agatũteithia mũno na agatwĩka maũndũ manene. Nĩ tũcokete tũkaingĩra andũ arĩa metuaga Ayahudi na tio, hau nĩ ndagweta, na tũkamenya nĩ thunagogi ya Saitani. Tũgeciria mũno ũhoro wa thunagogi ya Saitani ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na tũgathiĩ na mbere na tũkamenya atĩrĩrĩ, kũrĩ na ũrĩa Saitani arathugundĩra andũ a Ngai. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩcirie o hanini, na nĩ twahutĩtie hanini ũhoro wa kiugo korokoro. Nĩ twahutĩtie hanini, na nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo korokoro. Na nĩ ũkwenda ũkĩandĩke hau na capital letter, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ tũkinyĩte na tũkamenya ũhoro wa mĩnyamaro itũ, thĩna witũ, no Ngai witũ aratwĩra twĩgĩtonga na tũkamenya maũndũ macio mothe. No nĩ ngũkena mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria ũhoro wa kiugo korokoro. Na korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ. Korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ guoya mũingĩ ũkoragwo kuo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩciria ũhoro wa korokoro na ũhoro wa guoya ũrĩa ũkoragwo korokoro-inĩ thĩinĩ, ti andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ megũtoria gũikio korokoro na mũcukani,
nĩ tondũ wa guoya. Wa mbere, korokoro nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo kuo, nĩ gũkoragwo na gĩko na nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩngĩ tiga ĩno tũĩ ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendaga twaranĩrie nawe o hanini mũno ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩrĩa tũikĩtio nĩ Saitani ya mwĩrĩ ũyũ. Twahutĩrĩirie hanini igũrũ, no nĩ ngwenda tũtaũkwo na tũmenye ũmũthĩ korokoro ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Korokoro nĩ ĩrĩ hinya wayo, na nĩ kũrĩ ũndũ ũkinyagĩrĩra ũgakoraga andũ arĩa me thĩinĩ wa korokoro nĩ ta mamenyerire korokoro, nĩ mamenyerire gũkorwo me korokoro thĩinĩ. Ithuĩ korokoro tũĩ korokoro ya mũndũ ũraganĩte, mũndũ ũiyĩte, mũndũ hihi wĩkĩte waganu, akaiya mbeca cia thirikari, akaiya mbeca cia kaunti, othuo ngĩiya mbeca nyingĩ mũno ti kaingĩ wohagwo na ti kaingĩ ũtuagĩrwo mũno. Gwĩciria arĩa maiyaga tũnini nĩo moragio mũno, no Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ ngwendaga twĩikie thĩinĩ wa korokoro ĩmwe ithuothe, tũkĩmenyaga nĩ tũrutĩtwo thĩinĩ wayo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũingĩre kuo nĩgetha tũmĩtarũre na mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, nĩgetha Ngai witũ atũteithie na atũrute. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ũnjokerie, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgeragia gũtiga ũkaremwo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgeragia gũtiga ũkaremwo? Haya, tareke njũrie na njĩra ĩngĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanageria rĩu nĩ wahotire nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanageria na wagũcokagia na thutha mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũhonokio-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ gĩa gũcokagia na thutha? O wokĩra ũkoiga ndĩ mũhonoku, nĩ gĩkinya thaa 7 ũgekora wĩ korokoro-inĩ fulani, ũkeĩta kamũcemanio ũkoiga githĩ ndirahonokire, nĩ ngũtobora. O watua kumĩra ũgekora wĩna thĩna, o watua kumĩra ũgekora hena thĩna nĩ haritũ, o watua kumĩra ũgekora ningĩ nĩ wacoka nĩ wahana ngũrwe ĩrĩa ĩthambagia ĩgacoka ĩitagĩrwo ruru ĩkegaragaria ndoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkoraga wĩ thĩinĩ waguo no wĩ mũhonoku biũ, ona ndũmakaga we wĩ mũhonoku? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona Lucy Kahugi akiuga atĩrĩrĩ, white lies. Ũguo nĩ kuuga Lucy Kahugi rĩ nĩ ohetwo nĩ korokoro ya maheni. Mwĩrĩ ũyũ rĩ wohetwo nĩ korokoro ya maheni rĩ, nĩ ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekora thĩinĩ waguo? Nĩ njũĩ no wĩtigĩre tondũ mahĩtia maku nĩ manene marĩa wanekora thĩinĩ wamo, ndũngĩhota kũmagweta na ndũngĩhota rĩngĩ kũmario kwario maũndũ ma igũrũ. Wanakora wĩ thĩinĩ waguo nĩ njukũ na marakara mang'ũrĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwaragia nĩgetha ũkemenya na ũgetaũkwo. Tamba ũtige kũrora korokoro ĩno ya haha Kamĩtĩ, wambe ũtige gũthiĩ Australia, wambe ũtige gũthiĩ, nĩguo ndakwĩrire wambe ũtige gũthiĩ Simolatewa, wambe ũtige gũthiĩ haha hangĩ hetagwo atĩa na gũkũrorete Kakusi, na hau ũguo nĩ harĩ njera ĩ hau na Naivasha na kũrĩa kũngĩ nĩ twacigwetete. Bwana asifiwe sana. Na tukirora korokoro icio cikagia andũ mekuo, na nĩ kũrĩ andũ mekuo na njĩra ya mahĩtia, nĩ kũrĩ mekuo na njĩra ya
maundu maria mekite. Bwana asifiwe sana. No igire korokoro iria ndirenda twarie uhoro wayo ni korokoro ya mwiri uyu witu. Mwiri uyu waku ri ni umite korokoro-ini. Mwathani arogocwo. Ni umite korokoro-ini ya mehia. Niwe ni kuri andu matari makurwo, ni kuri andu ahonoku kanua, no guku guoko ti gukure kuri okorokoro-ini ya kuiya kanyamu kene na kuhithania. Ni kuri andu matari makurwo maitho mari okorokoro-ini ya riri. Mundu uyu ni ahonokire, no na kana ni muiritu mwega kana ni mwanake mwega ri, maitho no maririria. Tugwika atia ari na riithe witu tondu twi kanitha wa Ngai na ni ithuĩ turahuthika mahinda maya. Ni kuri andu matari maroima korokoro-ini ya riri, ni ahonokire no ni arenda kuma nyumba muthenya wa Friday mena maguru make athie mugithi akanyuire soda kirabu. No ririkane ni muhonoku, we takinyuaga, we ndaranyua kindu, ndaranyua kabotoro kau sawa sawa, no ni maguru mamurutire mamutwara kirabu-ini kiria. Oiga ni as long as ni kuboeka ndaboeka ndathie ni hau ni tondu nyuaga mai na nganyua soda ya Sprite kana soda iria ngithikire soda ndi haha kwendia kana juice iria nginyuaga. Bwana asifiwe sana. Ni uraigua wina tamaa tondu nduri uroima korokoro-ini iyo biu. Haya, gukurwo niki nigetha tutuike hekalu njega ya Ngai. Turorete hekalu uka understand hekalu atia we. Tondu tuthomete uhoro wa hekalu, ni tuthomete uhoro wa thunagogi ya Saitani, ni tuhutitie muno uhoro wa thunagogi. Understandite thunagogi atia? Ngiciria uhoro wa korokoro ni nguonaga gwĩ ciĩga imwe citũ citarĩ cioima korokoro-ini. Gwĩ ciĩga imwe citũ citarĩ irohorwo. Kwaya gukorwo meciria makwa matirĩ mohorwo. Kwaya gukorwo ngoro ĩno yakwa ĩrĩ korokoro-ini ya guthugunda maundu ma ũru. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo moko maya makwa matirĩ mohorwo korokoro-ini ya gukua indo ciene. Kwaya gukorwo maguru maya makwa marĩ korokoro-ini ya guthii indo-ini iria itagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrire mbere ya tuthiĩte nja, reke twambe twarĩrie mĩĩrĩ ĩno tondu niyo ĩbataranĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi muhonoku no wi korokoro-ini ya maheni, ukigeria gwi comfort na ukigeria kwĩhitha. Wanekora wi muhonoku na wi hekalu ya Ngai, no maitho maku matirĩ marakũrwo marĩ korokoro-ini ya kuona maundu maria monaga rĩrĩa marĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi muhonoku no ndũiyaga tũindo tũingĩ ta tũrĩa waiyaga tene. Ndũiyaga okorwo rĩu nĩ ta tene rĩ waiyaga 1,000, ũmũthĩ ũiyaga 100 rĩa tigiti gũgũtwarana rĩa gũgũcokia. Bwana asifiwe sana. Twi korokoro-ini hohithe nĩ Saitani na turona tari lifestyle, turona tari mũtũrĩre na mũikarĩre tari guo wagĩrĩire. No twi thĩinĩ wa korokoro ihithĩte mũno, na reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, korokoro ironeka ta ihonoku. Korokoro ironeka tari yo yagĩrĩire na korokoro ironeka ta ĩrahũthĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩ twanekora twĩ korokoro-inĩ tũtegwĩtaũkwo na tũtekwĩmenya. Nĩ twanekora twĩ korokoro-inĩ twĩ hatĩka-inĩ cia gũkenia maitho maya maitũ, tũgakora nĩ twaingĩria maitho maitũ korokoro-inĩ ya maũndũ mahonokirio, to maitho maitũ nĩ mahonokirio na magĩtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Moko maya maitũ nĩ matheririo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩtherie na nĩ mĩamũre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ marutĩtwo korokoro-inĩ ya ũmaraya, nĩ kũrĩ marutĩtwo korokoro-inĩ ya ũtharia, no nĩ ũkoraga nĩ ũrehitha hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuma korokoro-inĩ ĩno biũ tondũ Ngai nĩ abatarĩtio nĩ ithuĩ. We nĩ ũĩ korokoro yaku nĩ ĩrĩkũ na ndũngĩhenia na nĩ ũkũmiuma, nĩgetha rĩrĩ kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Kanitha ũyũ ũrarĩrio rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtaracukĩrwo. Kanitha ũyũ ũrorotwo rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtaracukĩrwo mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Korokoro-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio nĩ tũciumei, tondũ twĩ thĩinĩ wa korokoro nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Tarĩu toka harĩ korokoro ĩyo ya njuko. Korokoro ĩyo ya njuko ĩkoragwo arĩ ũgwati mũno na nĩ mũrimũ, na njuko rĩ itihonagwo na itiohagwo na bandage, no nĩ kũmenyekaga ũkĩhĩtũka ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa njuko ũrĩa nĩ mũtumia wa njuko ũrĩa nĩ mũthuri wa njuko. Nĩng'ania uma kũu rĩu egũkũheaga irĩkũ na nĩguo njuko. He kĩronda kĩohetwo mwĩrĩ-inĩ waku gĩtarathira na gĩtathiraga gĩtagwo njuko. Nĩ harĩ andũ me thĩinĩ wa korokoro-inĩ ya rũthũũro, rũmena, na nĩ harĩ korokoro ĩngĩ andũ marĩ thĩinĩ wayo ya kwĩyenda. Ũguo mũndũ ũcio no ahenanie na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno nĩ tondũ wa kwĩyenda. Korwo Jesu witũ nĩ eyendire mũno, mwĩrĩ ũcio wake ndũngĩahutirio na itimũ na mĩcumarĩ, no nĩ kwĩrega, nĩ kwĩyamba, nĩ gũtuka atukire mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Korokoro-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo nĩ ũbatiĩ nĩ kũmiuma, nĩ ĩrĩa yana kũhinga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ korokoro ciao nĩ cio karĩ, nĩ cia ũiru, nĩ cia njuko, nĩ cia rũmena, nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. We nĩwe ũĩ yaku nĩ ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na korokoro ici ciothe nĩ ikũgiria kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Nĩ ikũgiria kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Kĩrĩa kĩahonokirio thĩinĩ waku nĩ kĩ? Wahonokire kĩ nĩgetha ũrute na uge nĩ ũhonokete Jesu nĩ mwathani rĩ? Nĩkĩ gĩkĩ wakũrirwo thĩinĩ wakĩo? Nĩ mehia marĩkũ maya woheirwo? Thakame ĩthambagia na ĩgatheria na ndĩtigagia. Mũndũ nĩwe wĩkuagĩra tũmehia twa gũtigia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agũteithie mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ harĩ kaũndũ we wekaga ũkona to geka tondũ ũrageka tondũ wĩ mũhonoku, no tũgĩkarora thĩinĩ wa Biblia rĩ, nĩ korokoro-inĩ ũrĩ na nĩ ũbatiĩ kũmiuma. Tarĩu harĩ korokoro ya kwaria mũno. Wahota kwaria mũno ũkore nĩ ũhĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ korokoro ĩngĩ ĩho ya gwĩtua.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora mũndũ ũretua nĩ ũgwati mũndũ ũretua. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ga 10 na tareke thome tondũ nĩ tũthomete nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ na ũrĩa tũroiga. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Matukũ ma gũkorwo wĩ korokoro-inĩ nĩ mageretwo na nĩ matarĩtwo, na nĩkĩo ndĩrenda twambe twarati mwĩrĩ ũyũ, tondũ Saitani to gũkorwo arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya njuko kwa ihinda, arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya rũmena kwa ihinda, arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya rũthũro kwa ihinda. Bwana asifiwe sana. Arenda gũgũikia korokoro-inĩ na wohwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩyo, akorwo arĩkia mission yake. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũrĩ atherie nĩ thakame ya Gatũrũme, tũrĩ ahonokie nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, no tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma no wage thĩinĩ witũ, nĩguo maandĩko maroiga. No korokoro ĩno tondũ nĩ wamĩtaũkwo rĩ, na nĩ wohetwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩno rĩ, ndũkĩmiume. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩharĩrĩrie nĩgetha ũmiume korokoro-inĩ ĩno, nĩgetha kanitha ũyũ ũtuĩke complete. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro-inĩ waku rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩ watuĩka addict yaguo na nĩ wahotire gũtiga? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo thigara, kũrĩ andũ manyuaga thigara magatuĩka addict, kũrĩ andũ manyuaga njohi magatuĩka addict, nĩ kũrĩ andũ kũrĩ ũndũ ũrĩa warĩ na addiction yaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mamenyerire ndawa cia kũrebia nĩ mahotire gũtiga, kũrĩ andũ mamenyerire bangi nĩ mahotete gũtiga. Ũndũ ũcio atĩ we ndũngĩakomire ũtanyuĩte thigara, ndũngĩakomire ũtanyuĩte njohi, ndũngĩakomire ũtekĩte ũndũ mũna, no nĩ wahotire gũtiga. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio wahotire gũtiga, ona gaka nĩ kaũndũ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ mehia mehagio, ũgathondekaga nĩyo order of the day. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũĩ andũ aingĩ manekora korokoro-inĩ ya njohi makoragwo na iheo itiganĩte nĩcio ikoragwo ikĩgeria kũninwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Bangi, thigara, njohi nĩ cia gũthũkia hekarũ ĩno ya Ngai. Gwĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũndũ, na nĩkĩo kĩgeragia gũikĩrio gĩko kĩu, takataka icio, nĩgetha kĩu gĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩgĩe gĩko, tondũ gĩkoragwo gĩ kĩheo kĩa Ngai. Angĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ anabii, nĩ anabii. Aingĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ arutani. No ria rĩrĩa rĩraremerera ũrutani ũyũ rĩ nĩ njohi,
nĩ ũmaraya, nĩ ndawa cia kũrebia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ria rĩrĩ rĩtagwo Lust, rĩrĩ tũraheo nĩ Peter Kimani, nĩ rĩhũraga andũ ariete na arĩa thure na arĩa amũre. Nĩgetha kĩheo gĩkĩ kĩmerererwo nĩ ria rĩu kĩage kumĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ matahotaga kũrekio ũndũ ũrĩa makuĩte. Gũtũũra ũtitikanĩtie rekondi ta ici cia Nimo na Grace Mwaura igakua. Na nĩ wamenya rekondi icio tangĩcithengia cithiaga ibairĩtwo. Ũkoraga bairo yaku ngoro-inĩ yaku ona nĩ yakũrire mbere ya mĩaka, tondũ tũũraga ĩkuĩte rekondi cia maũndũ moru. Andũ aya nao rĩ, agũkua rekondi rĩ, makoragwo marĩ mũthithũ, makoragwo mahetwo kĩheo kĩa mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. O ũguo raiga rekondi ya maũndũ moru, noguo ririkanaga kiugo kĩna kĩroiga atĩa mwathomete mwĩ Sunday school. Nĩ iheo ikoragwo ikĩgeria kũrũo nacio nĩ maũndũ maya mothe moru. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩa ũmaraya, kĩho kĩa ũmaraya ti kĩheo. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgeria kũrũo nakĩo nĩ roho wa evangelism. Saitani akona ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhota kuma itũra rĩrĩ athiĩ rĩrĩa rĩngĩ arĩgarũre, athiĩ rĩrĩa rĩngĩ arĩgarũre, ngũmũhũra na roho wa ũmaraya. Njika nĩ tũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona andũ aya movie? Bwana asifiwe sana. Andũ aya gũikara ũguo mathaa merĩ mũndũ erorera movie? Nĩ andũ a mathaithana. Nĩ mũndũ ũngĩikara thĩ ũguo mathaa matatũ agĩtarĩria Ngai maũndũ marĩa bũrũri ũrenda, maũndũ marĩa kanitha ũrenda na ndanoge. No handũ ha gũtarĩria ũguo ũkareherwo kĩria, ũkareherwo gĩkorokoro kĩa buku kĩa movies, mũbingi cia magegania mũno. Ona tani ndendete movie mũno. Ona imwe nĩ Reverend Lecha wateire movie. Nĩ ndendete movie mũno. Na nĩ njũru movie nĩ ũthiaga gũkoma ongorwo nĩ ta ya transport, ũkona ngari ĩyo yũkĩte gakũgera igũrũ pwa, ũkoiga mbu. Bwana asifiwe. Nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ macio. Kĩheo kĩu gĩaku kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩhũragwo nakĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra na nĩ tũratwarana. Kwanjĩra okorwo nĩ hĩndĩ woimĩra rĩa mbere we, ũtũngane na tũirĩtu twa Rũirũ na twĩragwo ti kidogo, na nĩ hĩndĩ wambĩrĩria. Ũgĩkoima kĩoho-inĩ kĩu, nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga mũndũ ũrakindĩria ona gũthoma nobo, nĩ mũndũ ũngĩthoma Biblia akindĩirie na hewo guũrio mwerũ, no ndangĩrekwo nĩ Saitani, arareherwo mabuku ma ngoma. Ati Saitani akĩoya marebe akĩhũrĩra nũgũ, maũndũ marĩa ũrathoma nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. O kĩheo kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩgeragia kũhũrwo nakĩo, na wĩrore, wĩmenye na wĩtaũkwo, wone haiya, ũguo nĩ ndĩ wa kũiga rekondi cia Ngai, nĩkĩo Saitani ararehe rekondi ciake nyingĩ.
na cia Saitani ikoragwo ciĩ nyingĩ na ikoragwo naruo, na cia Ngai ikoragwo ciĩ na gĩkeno. Ibrahimu agĩka atĩa? Akĩrĩrwo mwana, akĩheo, agĩcoka nĩ ũkoragwo rĩ rũgano. Ngai akoragwo atwĩhokeire maũndũ ma magegania. Saitani agoka akahanda. Tarora ũrĩa ingĩrire thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũrĩa ekĩrire thĩinĩ wa warĩ nĩ rũrĩkũ? Tĩmũrerirwo mũtikarĩe mũtĩ ũyũ. Nĩwona nĩ rũgano rũrĩa ambĩrĩria kũhanda, nĩ kũkunĩka, arageria gũkunĩka muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ. Muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ nĩguo arageria gũkunĩka, nĩguo arageria kũnina. Ũguo nĩguo Saitani athakagĩra andũ a Ngai meciria. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuma na nĩ tumĩte korokoro-inĩ ĩno, tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Tarora andũ arĩa maiyaga, ũrore andũ arĩa maiyaga mũno ona kanitha-inĩ na igongona-inĩ. Nĩ andũ a kũmenyerera maguta ma Ngai kĩgongona-inĩ, no mamehokerwo makoya magathi makendia. Nĩ roho wa Judasi. Nĩ andũ mangĩhokerwo ũtonga mũnene mũno kĩgongona-inĩ, no makareherwo roho wa tamaa, ũkagia andũ, ũgaikio korokoro-inĩ ĩyo, ũgũgĩtũra ũthĩnĩkaga ũrĩ o wiki, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Mangĩ tũtigĩtire tũkĩandĩka Stephen. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega, tondũ biũ Saitani nĩ eharĩirie gũtũikia korokoro-inĩ, na nĩ wega ũkururĩre hau. Na nĩ kwenda arenda gũgũcokia, tondũ korokoro ĩ mathĩna maingĩ na ĩ kĩgeranio kĩnene. Tondũ kĩgeranio ũgĩikio korokoro-inĩ rĩ, ona kaingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrira, rĩu ndiragũthire mũndũ ũcio rũhĩ nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ kĩratũmire thece mũndũ ũcio na kahiũ? Rĩu nĩkĩ kĩratũmire nyue bangi ĩyo na ndawa ĩyo ndĩranyitwo? Ĩkoragwo na merirwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore niĩ ndirecirĩtie no njĩke gĩko ta kĩu, ndĩ ta mũthuri wa kanitha, ndĩ ta mũtumia wa kanitha, ndĩ intercessor, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ndirecirĩtie no njĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Korokoro-inĩ ĩno Saitani akirie gũikia andũ thĩinĩ wayo. Ndũkamake, ndũkae kũigua wĩna ruo, na ndũkae kũigua wĩna thĩna, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ tũrataũkwo na tũkamenya korokoro ingĩ nĩ Saitani ũtũikĩtie cio hinga cia rũmena. Twahota gũtobora korokoro cia mwĩrĩ ũyũ, ona gũkũ gũthĩnio nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, ona gũkũ kũnyarirwo nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai, tũtiĩmaka, tũtingĩmaka, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wamenyerire, nĩ waũrutire, no kĩwonia no wĩke ũndũ wothe nĩ ũndũ wa Kristo. O ũguo wonetie mwĩrĩ, ndũngĩhũra ũmaraya nĩ tondũ wa Kristo. O ũguo ũrutĩte meciria maku ndũngĩgĩa na meciria mathũku nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. O ũguo wonetie ngoro yaku ndĩngĩthugunda maũndũ ma waganu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai.
o uguo wonetie maguru maku matingithie itindo-ini cia maundu maria matagiriire, uguo mwiri ni wamenyerire, uguo mwiri uyu no uhuthike muno kunyaririka raithi ni tondu wa Kristo na nduigue ruo. Andu aingi aria makuritwo na aria tukuritwo ni thakame ya gaturume tutingimaka ona twakinya ni guikio korokoro-ini, tondu nduri undu wonaga munene na nduri undu wonaga muritu. Gwakinyirira ni guthinio ni tondu wa Mwathani, ni tondu wa uria mwendete ndui mukana. Bwana asifiwe sana. Ndungikana Mwathani uyu. Tara mundu ta Jeremia agikio irima-ini ria mai na akarara irima-ini ria mai, na araikio ni athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Araikio ni athuri na atumia, akamenya ni ngurara heho-ini ino ni tondu wa Mwathani. O Jeremia uyu tondu mwiri ni wamenyerire, nduri undu urona munene, tondu maundu maria meriragirio ni mwiri ni mathirite thiini witu, ariu na arithe witu. O Jeremia uyu akoyo akohithanio na itungu, akohwo moko na maguru, akohithanio na muti, akarara hau. Bwana asifiwe sana. Na ndarona undu munene, araikio korokoro-ini ya heho ni kirindi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ariu na arithe witu, korokoro-ini ici turi thiini wacio wona twaciuma ni tugutobora korokoro-ini cia kugerio ni tondu wa Mwathani. No twaga kwamba gutoria mwiri uyu tutingitoria, tondu mwiri ni urienda gukena uge thie njohwo ni tondu wa Jesu Kristo. Ai kenjiki uria andu aya marenda. Bwana asifiwe sana. Nitumite korokoro-ini ino, moko maitu ni mahonokie ni thakame ya Jesu Kristo, meciria maitu ni matherie, tutingitunya na tutiri mbeca cia mundu tungiia, gutiri gatambaya ka mundu ungioera, ndungiia karatu ka mundu, we nduri muici, tondu ni warutirwo kioho-ini kiu gĩa kuna maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ehitite na arenda atigirire ni atuikia korokoro-ini, no na ithui ni tukuritwo tukoima korokoro-ini cia nakuu nja cia mawaganu. Uguo ona twaikio korokoro-ini ni tondu wa kiugo kia Ngai ni tugutoranirio ni iguru. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana muno na tuhotanire. Haya, tareke ngwete kiugo kingi gitagwo kigeranio. Ni igeranio cigana ugwite wi uhonokio-ini? Ugwite kigeranio maita maigana wi muhonoku? No kiubura no kiuga Jesu ni Mwathani no kagwa kigeranio? Ha kigeranio ri ni njui andu ni magwagite kigeranio. Andu aingi makigerio ni mucukani ni namba nyinyi muno ihotanaga, tondu andu aingi ni tukugerio na ni tukuingira kigeranio-ini ri ni tukugwa kigeranio giki. Ithuothe ndiretikia turi ahituku na ni tukuhituka, no ni njui nigetha uhituke ri
he kigeranio wanagwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha ũyũ rĩ, kigeranio kĩrĩa tũkũgeranio nakĩo nĩ tũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũhĩtũka. He mũndũ ũmwe ũraheire kĩroto ĩ, ndĩramũthikĩrĩria ũguo, ndĩramũiguĩrĩra tha. Ndĩramwĩra teka ũguo ĩ, nĩwarĩirio maita maingĩ mũno, no ndũiguaga. Nĩwe wĩtũrĩtie kĩoho-inĩ gĩkĩ. Kũgwa kĩgeranio gwaku rĩ, nĩkuo gũtũmĩte ũtũũre ũthĩnĩkĩte. Kũgwa kĩgeranio gwaku rĩ, nĩkuo gũtũmĩte ũtũũre wĩ muohe. Tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ, nĩ tũkũhĩtũka. Tondũ Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, gũtirĩ igerio agũire, gũtirĩ kĩgeranio agũire. Arutwo ake atigwo na manyarirĩka, gũtirĩ kĩgeranio magũire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Onawe ndũgetĩkĩre kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Wanekora wĩ kĩgeranio-inĩ, tondũ mũthuri nĩ akua, mũtumia nĩ akua, mwana nĩ akua, nĩ wagire mwana, ũkerwo ĩhĩ, na hau njarĩ nĩ harĩ mũthuri wĩho ũheanaga ciana tũhũ. Umagara ũthiĩ ũkagwa kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ũgekora nĩ ũgũire kĩgeranio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩgeranio gĩothe mũcukania harĩrĩirie, tũtikũgwa. Hinya wa Ngai witũ na ũũgĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũgũtũtongoria. Inyuĩ tiganai naho piũ, Ellen Mũcene, no wanagwa. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, wanekora nĩ ũgũire kĩgerio, no thutha ũyũ rĩ, ndũkũgwa kĩgeranio rĩngĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thutha ũyũ rĩ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgũkinyĩra maũndũ marĩa matendetwo nĩ thĩ. Ngai nĩ atũteithie tũtikae kũgwa kĩgeranio, tondũ nĩ ũgwati. Na nĩ ũĩ, angĩ nĩ magũaga kĩgeranio nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩ kũrĩ mũndũ onaga mbeca akagĩa tamaa ya mbeca, akagwa kĩgeranio direct. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩwona kanitha ũyũ twĩnaguo haha ũmũthĩ, tondũ wĩ thĩinĩ wa kanitha, ndũkũgwa kĩgeranio. Hautaanguka mtihani, nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua na kũrũgama na kũmenya kĩgeranio kĩrĩa ũngĩgerio nakĩo, tondũ nĩ ũĩ tamaa yaku nĩkĩ, nĩ ũĩ korokoro yaku nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ korokoro yaku nĩkĩ. Wĩtaũkwo na wĩmenye na uge ndikũgwa kĩgeranio, tondũ Saitani arenda ũkũngeria. Niĩ ndikũgwa,
tondu andu aingi itu turorete kumira ariu na arithe witu, turorete kurikia, tutigitie hani tuheo thumbe ya Roho Mutheru. Ndika ni uri weciria haria Judas ambiriirie kugwa kigeranio, no haria ambiriirie kugiria, tondu haha unyite muno, haria ambiriirie kugiria Jesu atungatirwo. Tareke huthire kiugo giki na unyite wega. Nyonaga meciria-ini ma Judas ri, na tiguo maandiko moigite, ningwiraga ni twendaga tugeciria ta andu. Nyonaga meciria-ini ma Judas ri, ta monire Jesu ahana guitanga. Mundu ni muitangi indo cia kigongona, mundu ni muitangi, riu nginya maguta na niguo me magoro arareherwo thambio na monyariri. Bwana asifiwe sana. Hau niho Judas thina wambiriirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akiuga maguta maya nĩ mangĩendio, agetue na tha na thĩni, no ti athĩni arĩ na tha nao, nĩ kwambĩrĩria kũhũra wĩra ũrĩa Ngai atũmanĩte gũkĩũrutwo nĩ Mũriũ. Ũguo ambĩrĩirie tene mũno. Bwana asifiwe sana. Nginya agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Agĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kumĩria ũndũ ũrĩa ngoro yake ĩrirĩirie, akĩgwa kĩgeranio. Ũguo kĩgeranio wambagĩrĩria kũgwa na mathugunda na merirĩria, meciria na ngoro ĩgathugunda na mwĩrĩ ũgatua. Ngai nĩ atũhotanĩre, meciria-inĩ maitũ twambĩrĩrie gwĩciria maũndũ magima, ngoro citũ ciambĩrĩrie gũthugunda maũndũ magima, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩmenyere gwĩka wega na gwĩtiria waganu na mehia. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai witũ wonekane, na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane, harĩa twakorwo twambĩirwo mĩtego ya igeranio cia mĩthemba nĩ tũkũhĩtũka, tondu nĩ tũmenyerete kuma thĩinĩ wa korokoro-inĩ ĩrĩa Saitani endaga tũtũre thĩinĩ wayo, na tũtigũtũra korokoro-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo mũno. Wona twahĩtũka magerio maya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twarũga mĩnyamaro-inĩ ĩno, ti therũ thũmbĩ ya muoyo nĩ tũkũmĩona, tondũ ĩyo nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndiĩ kana nĩ wanyita hau. Na ũrĩa ũkũheana thũmbĩ ĩno rĩ, nĩ Ũtatũ Mũtheru. No kerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrani ga 11, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtũgorania rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ĩtĩkĩrai tũtorie ariũ na arithe witũ, tondũ gũtoria nĩ kwa ihinda rĩrĩ, gũtorania nĩ kwa mahinda maya. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue, na haha nĩ nyendaga gũkururĩra na ngekĩra into bracket tondũ nĩ hangenagia mũno. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. We nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rekei twĩtĩkĩre gũtoria, rekei twĩtĩkĩre gũtorania, nĩgetha tũkaheo thũmbĩ ya muoyo, tondũ nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, we gũtirĩ kĩrori tũrarũĩrĩra, gũtirĩ mĩgũnda tũrarũĩrĩra, gũtirĩ thahabu na betha tũrarũĩrĩra. Kĩrĩa tũrarũĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩ thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa ĩtabuthaga. Na nĩkĩo tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha igue na ĩmenye mwĩrĩ, nĩgetha ũkaheo muoyo mwĩrĩ rĩ, no nginya ume korokoro-inĩ ya ũici, no nginya ume korokoro-inĩ ya njuko. Andũ aingĩ mararũĩrĩra maũndũ matiganĩte, kwaya gũkorwo andũ mũtirĩ hamwe andũ a Ngai. Mwĩrĩ no nginya ume maũndũ-inĩ maya,
na mwĩrĩ no nginya ũhĩtũke kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, na wahĩtũka kĩgeranio-inĩ gĩkĩ mwĩrĩ-rĩ nĩ ũkaheo muoyo wa tene na tene ũrĩa ũtabuthaga, na nĩ ũtoretie gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtoretie gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ariũ na ithe witũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie gĩkuũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie thĩ ĩno, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo hau na ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 na no tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha, ndũgecirie atĩ nĩ tũthiĩte mũno harĩa twacoka na thutha ũkaiganĩra. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2, ta thikĩrĩria ũigue, na ndakwĩrire o kanitha nĩ ũkoragwo na araika arĩa ũacainĩirwo, na o mũndũ nĩ akoragwo na mũraika ũrĩa ũmũtongoragia. Ta thikĩrĩria ũigue, nake mũraika wa kanitha ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũraigua nĩ wandĩkĩrwo haha, ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Na haha mũtikae kũrania ciũria nditũ. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũguo riboti ĩno ĩraneanwo kũrĩ ũ? Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha tũnyitithanie. Nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matuku-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu Saitani atũũraga. Kengĩkũire waigua gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, kĩho kĩna gĩtarĩrio. Raini ĩno ya 12 na 13 ĩkuĩte maũndũ maritũ mũno. Ndiũĩ kana he handũ mũgũthiaga mwĩna ihenya andũ a Ngai, kana tũthiĩ o kahora. Ĩkuĩte maũndũ maritũ mũno. Ngai tondũ nĩwe ũheanaga roho wa ũtaũku, Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai ũtũririkane, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ ritũ. Mũraika ũyũ ũrathĩkĩrwo rĩ, wa kanitha wa Perigamo rĩ, atĩ mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Ta thikĩrĩria ũigue, nĩ marũa nĩ mambĩrĩria kwandĩkwo. Nĩ njũĩ kũu ũtũire, nĩ njũĩ kũu ũtũire. Hau nĩho haramakia, no wone ta hatarĩ na ũhoro. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Bwana asifiwe sana. Na kũu ũtũire rĩ, kũu ũtũire thĩinĩ ugaga Jesũ nĩ mwathani rĩ, ugaga Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yaku rĩ, ũthiaga gwĩkĩrwo deliverance kuo rĩ, nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Na nĩkĩo ndakũria tũkĩaria maũndũ ma makanitha, nĩ ngo cia kwĩgita mahiga,
tondu thiini wa kuria tuthiaga kurugama na kuga Jesu ni mwathani, ite nyingi iria cikarirwo ni ariithi na thinjiri ni ite cia Saitani. Kigongona ni kienjirwo irima kihana king'ero. Ndire ndagithie kuria ng'ombe ithinjagirwo kana mburi, no ndana kihitukira rimwe uguo haria ng'ombe ithinjagirwo, haria thakame itikaga, haria tathaũ itagwo ni irima. Uguo niguo kigongona kia Ngai gitarie ihinda riri. Bwana asifiwe sana. No riri gũkũ nĩkuo tũrakinya tũhũrĩte iratũ citũ rangi, tuohete thuti ndune na tũkabunga ibungo ici cia kara. Haleluya. Nĩkuo tũrathiĩ twamũkĩre kĩama kĩa matu-inĩ na atĩ tũhĩtũke kĩgeranio kĩa ũhonokio. No kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Gĩtĩ gĩa Saitani gĩkũ. Na ndakwĩrire ũhoro wa kũmenya science iria ci thĩinĩ wa kĩgongona, ũmenye nĩ gĩtĩ gĩa Saitani gĩ kĩgongona-inĩ. Tũgũthiĩ kahora mũno. Tareke njokere na ndambĩrĩria na rĩrĩ raini ya 11. Ũrĩa ũrĩ gũtũnĩa kĩigue, ũrĩa roho arera makanitha, ũrĩa wa gũtorania rĩ ndakarĩo, ũrĩa wa gũtorania rĩ ndakarĩo nĩ gĩkuũ. Gĩa kaigana? Gĩa kerĩ. Tuoka twathoma rĩrĩ kamũraini ga 12 no thikĩrĩrie nũ ũrandĩkĩrwo. Njikana nĩ tũkũnyita. Nake mũraika wa kanitha nĩkĩ ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ. Hena riboti tũkanyita, hena riboti tũgathoma. Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Nũ ũrandĩkĩrwo? Nĩ mũraika. Kanitha-inĩ ũrĩkũ? Kanitha-inĩ wa Perigamo. Nĩ riboti ĩrĩkũ ĩno mũraika aranengerwo? Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Okay, tũtingĩkĩongerera kana tũrutarute. No kũu ũrerwo ũtũire rĩ nĩkũ? Bwana asifiwe sana. O kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu. Bwana asifiwe sana. O kũu Saitani atũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Tareke tũthome kamũraini ka 14 no tũtigũtaũra ũndũ. Tondũ ngĩthoma ũthiĩ ũbuatithanĩtie mũndũ nĩ ataũkagwo nĩ sentence wĩgiĩ hau rũgongo ũrĩa kugaga. Tareke tũthome kamũraini ka 14 nĩ tondũ wacio maroiga matiranyita. No rĩrĩ ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ. Nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kũu mwagwatĩte. Nĩwanyita? Kũu mũrĩ, kũu mũraika ũcio andĩkĩirwo marũa-rĩ mwagwatĩte kĩ? Ũrutani wa Balamu. Ũrutani wa Balamu ũtariĩ atĩa? Tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ariũ na ithe witũ. Balamu na Balaki
mwagwatĩte ũrutani wa Balamu ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga. Ũthikĩrĩrie, gũikia mũhĩnga hau nyite mũno mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano ona mahũrage maraya. Kwaya gũkorwo nĩ mũhĩnga tũikĩtie, nĩ mũtego tũikĩtie wa kũnyitũkia ngoro ici, no nĩ mĩtego teno yarĩtwo nĩ Balamu na Balaki wa Ziforu nĩgetha mahĩnge Isiraeli. Nĩkĩo mũraika ũyũ wa Perigamo arerwo mandĩkĩre ũmere nĩ gwĩtua maretua andũ a bata, nĩgetha ũnyite ngĩhũthahũthie, nĩ gwĩtua maretua honoki, nĩ gwĩtua maretua andũ akwa, tondũ Balaki na Balamu, Balaki nĩ kwendendaga kũhũthĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Balamu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Bwana asifiwe sana. Na magongona marĩa mothe Balaki arutithagia marĩ ma mĩhĩnga ya Saitani. Kwaya gũkorwo magongona marĩa tũrutithagio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nyingĩ ciamo nĩ mĩhĩnga ya ndaimono, tũkĩgeria kũgwatia andũ meciria. Kwaya gũkorwo mũira wa Ngai nĩwe ũraringithanio na Antipa, no nĩ waninĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wara nĩ tũkawona na njĩra ĩngĩ. Ũingĩ wa wara ũkoragwo kĩgongona-inĩ. Amen. Nimũgũthiĩ kwĩigĩrĩra arĩa kwao arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 3. Mwambe mũthiĩ mũkome mũ relax na mwambe mũ meditate ũndũ ũcio. Na tũtirĩ ũndũ tũtaũrĩte kuma kamũra-inĩ ga 12, 13, 14. No nginya hau 14 rĩ nĩ wambĩrĩria kũgĩa na keneni. Nĩ wambĩrĩria kũgĩa na kene na keneni. Bwana asifiwe sana. Tawĩcirie ũhoro wa Jesu Kristo arũgama kĩgongona-inĩ. Maita mana ngũkũhe sample yamo. Rĩrĩa kwahothagwo mũtumia ũrĩa wahũthire tũhera twĩrĩ, rĩrĩa ohorire mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, na kĩgongona-inĩ rĩrĩa harũrũkĩirio mũndũ kuma na igũrũ akĩmwĩra oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, na rĩrĩa aingatirwo kĩgongona-inĩ rĩrĩa thomaga gĩkũnjo kĩa Isaia, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohoro. Tũkaria tũkũrora ũhoro ũcio maita macio mana, tũmenye kĩgongona nĩ wĩra ũrĩkũ kĩraruta, kanitha nĩ wĩra ũrĩkũ iraruta, tondũ itĩ iria nene. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Ngai witũ aroheo ũgooci. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka wega, na Ngai witũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kũrĩa guothe tũranyitĩkana mwena-inĩ wa Eldoret, mwena-inĩ wa Naikuru, mwena-inĩ wa Nairobi region,
ona thino yothe thino ya Ngai tondu nitukiri na YouTube, nituri na Facebook. Ngai witu amurathime na mwike wega. Twi hamwe na inyuĩ muthenya wa umuthi, turi na urutani uria Ngai witu atuteithĩtie, urio hari uri uigue uiganĩire ni tondu wa Mwathani. Ndukamake na ndukaigue wina thĩna, igua uiganĩire ni tondu wa Ngai, na uigue uiganĩire ni tondu wa uria uri hinya. Ngai witu amurathime. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, na ndĩ thĩinĩ wa Nahumu 1, na nĩtũrathomire ira kamũraini ga 13, na rĩu nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 14 na 15 nĩgetha twambe tume thĩinĩ wa Nahumu 1. Nĩtũthomete kahora na tũgataũkwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Nahumu, na no tũrathiĩ na mbere twetereire ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire, tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na andũ nĩmakenetio nĩ ũhoro wa kunangĩrwo mĩtĩ ya ngingo na andũ nĩmakenetio nĩ ũhoro wa gũtuangĩrwo mĩnyororo, na andũ nĩmakenetio nĩ ũhoro wa kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Wahota gũkora kwanyu mũciĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno maritũ. Nĩ gũkoragwo na ikuũ nditũ itaerewekaga. Wahota gũkora nĩ gũkoragwo na premature death itaerewekaga. Wahota gũkorwo nĩ ũrucĩte andũ aingĩ mũno anyu na ndũtaũkagwo nĩkĩ, na gũtirĩ raini irehete ũrũme teno kuma raini ya 10 na 11 na 12 na 13. Ici nĩcio raini iria irehete ũrũme mũno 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 ũtũũro-inĩ wa andũ. Mwathani arogocwo. Na ciũria nyingĩ na nditũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũgĩa na icokio ihoreru na kũgĩa na hinya wa Ngai na kũgĩa na ũtaũku wa Ngai, tondũ kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mũnyororo wa kũũraga. Kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mĩnyororo ya kũhunithia. Kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũhandĩtwo mĩnyororo ya mathĩna. Na maũndũ marĩa ndutanaga haha nĩ harĩ mũthuri ũmwe ũnjĩrire nĩ maritũ tondũ matingĩrutanwo makanitha-inĩ. Ndamwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku na ona ũyũ no kanitha wa Ngai wa mahinda maya make. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩmekwendaga kũmenya, tondũ nĩndĩragwetire ũhoro wa igongona ndarutire rĩa kunanga mĩtĩ ya ngingo thĩinĩ wa Kawangware. Ũndũ ũrĩa itangĩhota kũmenya kana kũririkana nĩ kana hihi andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online TV kana andũ arĩa maratũthikĩrĩria no hakorwo hihi ũmwe wao warĩ ho. No kanitha wĩ wothe, tondũ kaingĩ twĩroragĩra Theophilus TV-inĩ, nĩ njũĩ nĩ maraigua, na ingĩ no makoragwo online-inĩ. Na nĩ harĩ ciũria njũrĩtio nditũ na nĩ ciũria njega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mĩnyororo ĩno ĩrĩa yohaga mĩciĩ, kaingĩ na kaingĩ aciari aku nĩ makoragwo mamĩũĩ no makamũhitha, tondũ matingĩmwĩra nĩ mambararirie kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ. Kaingĩ na kaingĩ cũcũ wanyu na guka wanyu
nĩ makoragwo moĩ mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa thoguo ekĩrirwo, ĩrĩa maitũguo ekĩrirwo, no matingĩaria tondũ nĩ moĩ nĩ magongona mohoi wa mĩhianano mekire thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Na kĩgongona gĩkĩ gĩgakinyĩrĩra handũ gĩgakorwo nĩ gĩtagia na gĩgakorwo nĩ kĩdimandaga thakame. Kwaneanĩtwo mbũri kana ng'ombe, ng'ombe itiagĩthirire mũtiacininire ciugũ, igakorwo irathatia mĩkĩre ya maũndũ ya ciana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnjũririe kana mĩtĩ ya ngingo nĩ ũndũ ũmwe na kĩrumi, tondũ kwao mĩciĩ nĩ kũrĩ na kĩrumi. Na ekũnjũragia kana mũciĩ kana kĩrumi nĩ gĩthiraga. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi nĩ gĩthiraga kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrumi gĩtikonfamagwo nĩ mũndũ, gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Na kĩrumi gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni kĩũmbũkaga ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Tondũ nĩ kũrĩ aciari kĩgio kũrĩ ciana, wamũtwarĩra kĩratũ kĩa rabarenda cia mĩthece na ndekĩra, ena mĩaka 72, ta atumia arĩa arataitũ na Reverend, Mwathani arogocwo. Wamũtwarĩra kĩratũ kiu arenda wahe kairĩtu karĩa atuĩtwo ka brother yake. Bwana asifiwe sana. Na waga gũtwara, wamũria mami na kĩratũ kĩa mĩkanye ndũgĩkĩraga, gĩkĩraga rĩtũratũtwara bani ũndũ wa mĩaka, agakũria nĩ gĩaku, mwĩrĩ nĩ waku. Irumi ingĩ ũngĩerekerio itingĩkũnyita, tondũ kĩrumi o gĩothe kĩrĩa kĩrĩruo na kĩrĩa gĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ maandĩko gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ngai atakonfamĩte kĩrumi gĩtingĩkũnyita. Nake Ngai nĩgetha confirm kĩrumi athuthuragia kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũthoma maandĩko na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gwĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai. Ũngĩruma mũciari, ũhũre thoguo, ũhũre maitũguo, no mwagĩre gĩtĩo, kĩu gĩtitindaga gĩkĩdiscusswo nginya nĩ thirikari ya matu-inĩ. Nĩ kĩrumi direct na gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ũngĩũraga mũciari, kĩu nĩ kĩrumi direct na gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ũngĩthoma maandĩko nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũigua. Rĩu nĩ harĩ mũndũ kwenda kũmenya kana, na nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ mũndũ wĩna ruo mũno, mĩtĩ ĩno ya ngingo rĩ, no ikorwo nĩ kĩrumi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ ĩno ya ngingo rĩ, no makorwo nĩmo mathĩna marĩa ngeragĩra thĩinĩ wamo. Anjũririe atĩrĩrĩ, my brother ũrĩa mũkũrũ rĩ, no anume niĩ, no andathime niĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩwe irigithathi rĩa nyũkwa, tondũ andũ aingĩ matiũĩ marigithathi mao. Na gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ tondũ atumia marutirie kũruta nda tene na kũruta mahu tene, ti hĩndĩ marutia kũruta. Na irigithathi kũringana na maandĩko na kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ irigithathi rĩa mũndũ mũrũme. Irigithathi o rĩothe rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mũndũ wa nja. Angĩkorwo nĩwe irigithathi rĩanyu, aciari makorwo mathengete ũcio nĩwe thoguo, no ũcio nĩwe maũndũ mothe, mwega mũũru. Bwana asifiwe sana. Na marigithathi maingĩ nĩ mahatĩrĩirio mũno, tondũ maingĩ matiathomire nĩgetha ciana ici ciĩ thutha ithome. Maingĩ mationire wega nĩgetha inyuĩ muone wega. Na aingĩ anyu nĩ mwa sacrificeaga nginya hakuhĩ sacrifice muoyo waku nĩ tondũ wa ciana cianyu. Aingĩ anyu nĩ njũĩ mwoimagarire mũgĩthiĩ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩgetha mamu wanyu na baba wanyu mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo nĩ ũrutani
ũritũhĩire andũ na wanenehera andũ, na nĩngenagira andũ arĩa moragia ciũria na ngakenera andũ arĩa matendaga gũtigwo na henwa, nĩ mũndũ ũcio nenda kũmenya mũno na ũndũ ũcio nĩ wama. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoigĩte nĩegũtuanga mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Waya gũkorwo kwĩ mĩaka ĩrĩa ũkinyagia kwanyu ũkambĩrĩria gũthagathaga harĩa ũgathikwo, tondũ your brother ũrĩa mũkũrũ nĩ akuire na gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Your brother kana your sister ũcio wa kerĩ nĩ akuire na gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Mwanake wake nĩ akuire na gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Ũguo hagakoragwo hena mũnyororo wĩho muohithanĩtio naguo na ũramũgucia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na Ngai ũrĩa wohoranaga niwe wohoranaga ikuũ-inĩ ici, niwe wohoranaga mĩnyororo-inĩ ĩno. Haha ndũgetwo wĩrwo atĩ ũthiĩ anga ũkarahũre ngomi kwanyu nĩ gũkuirwo mũno. Macio no magongona mangĩ wagĩra mohoi wa mĩhianano, magongona matagocithagia Ngai wa igũrũ, na nĩ magongona ma andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru. Na nĩ tũrathomire tondũ wa kĩrĩra kĩrĩa maheanaga kĩa maheni ũrĩa Ngai egwĩka nao. Matiĩthiũrũrũkia kĩmera, na ingĩ ao mahota kwaga gũtuo nĩ ciana ciao nĩ tondũ wa gũthugundĩra Jehova ũru. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene niwe ũgũtuanga mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo, mĩnyororo ĩrĩa yohete mũciĩ wanyu nayo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũgano rwa kwao na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ rũgano. Ũngĩkora mũciĩ ũtarĩ rũgano ona guo no wathe, tondũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo na rũgano. Bwana asifiwe sana. So ũguo nĩ tũthiĩte wega na ibuku rĩa Nahumu, na no rĩratũthagathaga ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, no rĩratũthagathaga ũhoro wa maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na rĩgatũthagathaga ũhoro wa ũrutani wĩ thĩinĩ mũno ũratũma tũhingũke maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mĩnyororo ĩrĩa andũ mohagwo nayo ihuma-inĩ ciao ndĩrĩ thoni, ĩkũgucagia nginya rĩrĩa wĩ level ya igũrũ mũno, na ndĩrĩ bũrũri ĩtakinyaga tondũ nĩ ya kĩhumo gĩaku. Na nĩkĩo wonaga ona tũkĩhoya nĩ twĩtigithũkanagia na ihumo citũ. Reke ndĩmwĩre ũrogi ũrĩa warĩ kuo tene nĩguo ũcokete rĩu. Andũ nĩ merigĩtwo na makaga gũtaũkwo na makaga kũmenya Ngai, na gũtirĩ andũ marogete na andũ mahoete mĩhianano ta andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwa rũthiomi rũrũ ndĩraria, na nĩo mehokeirwo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka kĩa biacara, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka kĩa ũhoi wa mĩhianano, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka gĩa kũinamĩrĩra ngai cia nda. Na Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ, Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩ niĩ, Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩwe. Ũguo nĩ wega ũrũgame mwanya-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo andũ aya kiugo kĩratwĩraga mũthenya wa ira atĩ ona makorwo mena hinya mũiganu matirĩ hingo matagayate mengwo magũithio thĩ. Nake ũcio mwaganu Mwathani arogocwo afuĩrie. Bwana asifiwe sana. Mafuĩrie biũ. Ũguo tiga kũmaka. Tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi rĩtwĩraga tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa aganu na arĩa eki maũndũ ma waganu. Acio eki maũndũ ma wogogiri ihinda rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo megũtemwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ngenda kuga mĩtĩ ĩno ya ngingo nĩgiĩte andũ thĩinĩ wa family. Mĩnyororo ĩno nĩgiĩte andũ thĩinĩ wa mĩciĩ. Na ndũkahenio nĩ mũndũ kwĩ mũciĩ ũtarĩ mĩnyororo, mũnyororo waguo. Ũngĩ nĩ wa kwĩita, ũngĩ nĩ wa kwĩyũraga,
ingĩ nĩ ya mĩtino ya barabara, ingĩ nĩ ya mĩrimũ ĩtaramenyeka na mathĩna mangĩ maingĩ matiganĩte. Ũgakoraga mũciĩ ũcio nĩ wakuo nĩ ciana, nĩ watuĩka maganjo, aciari nĩ mathirire, ciana nĩ ciathirire, mũciĩ nĩ watuĩka maganjo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ũgakoraga andũ nĩ maroimagara gũthiĩ kũrongoria Ngai nyeni, makeyoha mĩnyororo ĩno na makeĩkĩra mĩtĩ ĩno ya ngingo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tondũ ihinda rĩtarĩ ikuhĩ nĩ megũtemengwo magũithio, tiga kũmaka. No cio mwaganu nĩ ekũbuĩria. Na gũtirĩ kĩndũ Ngai ekũrũa nakĩo ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ta ũhoi wa mĩhianano. Na tondũ wĩ igũrũ mũno, ona Gĩkũyũ-inĩ na tribes-inĩ cia mĩthemba yothe, Ngai nĩ ekũrũa na ũhoi wa mĩhianano. Ũguo ikare wĩharĩirie kũgarũrũka na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ nĩnemagwo nĩ gũcokia ciũria ciothe thimũ-inĩ, na nĩnemagwo nĩ kuoya thimũ ciothe. Ndũkarakarage tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 1 kamũra-inĩ ga 12 na 13 tũigue. Nake Jehova ekuga ũũ: ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno-rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ, nake ũcio mwaganu abuĩrie. Ona harĩa ngũnyarirĩte-rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Nĩ Nahum chapter 1 verse 12. Verse 13. Na rĩu nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũgũthengere. Mũtĩ ũcio wa ngingo nĩ ũgũgũthengera wetĩkia Ngai, na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Bwana asifiwe sana. Na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa wekĩrirwo. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ya ngingo andũ mekĩrirwo, makontrolagwo nĩ ihumo ciao. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie. Wĩ kũrĩa ũrĩ, na wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, Ngai witũ nĩ agũteithie na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai, na hinya wothe wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Gũtirĩ hinya wĩ igũrũ gũkĩra hinya wa thakame ya Jesu Kristo, na gũkĩra hinya wa thakame. Githĩ nduonagwo na thĩinĩ wa itũũra nĩ kũrĩ andũ marũagĩra mĩgũnda, andũ mendete mbara cia mĩgũnda, gũtarũĩtwo-rĩ, mũndũ ũcio gũtaitĩtwo thakame-rĩ, mũgũnda ũcio ndũgaĩkaga. Thĩinĩ nĩ kũrĩ andũ atunyani mĩgũnda, aicia mĩgũnda ũru mũno, na rĩu ũici wa mĩgũnda ũtigĩirwo atungatĩri, ũici wa mĩgũnda ũtigĩirwo ahunjia, tondũ nĩo mũrehoka. Okorwo rĩu nĩ ta mũrata ũyũ wakwa gwĩtwo Anipotra akamenya nĩ bishop, bishop ndangĩhenia,
ngumuikiria milioni 2 ngurira mugunda wa ngwamba guthie haria marandi njikire thuti no igua kitoro tuteithie muno na Ngai witoro tuhotanira utunyani uria munene wi kanitha-ini tondu ona hakuhi endia othe a migunda thiini wa thi ni ahonoku mokaga thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ona matimakaga mehumbaga nginya kora na githi na body muthemba uria mwega mahote gugutunya. Ngai ni atuiguirire tha. Tukurora nako ari na rithe witu toko kiumo giaku ni gia gutunya tunyo toko na baba wanyu he mburi atunyitwo toko na baba wanyu ni atunyitwo kamugunda tatuirie tondu maundu maya ni thia ugakoraga ni marecokera mwathani arogocwo. Ngai arotuiguirira tha na Ngai arotutigithukania na menyeroro eno na Ngai arotutigithukania na miti ino ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Ndirio kaigua Theophilus ni ambiriria kwendia migunda na kugura koima kanitha tondu twambiriria kugwa kaigua tuteithirie muno. Ni meitu itumaga nginya andu mahurwo na mahiga auma na muthuri mwe kwaragia nake maroimerithetio muno ni bishop umwe ahaite anake akuragana haha athirifa ndu ni ndingigetigira kwaria. Bwana asifiwe sana. Ni nduri kundu ngindoria ona ngikorwo wi ya bishop na wi muici ona korwo wi apostle na wi muragani na wi muruti wa magongona mohoi wa mihianano wi muruti wa magongona mohoi wa mihianano na warara kuri wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Ureke aruti wira marute bu andu ni moigithitio muno no Ngai witu ndereka thigino yaku yurire the nake mundu ucio mwaganu ndereka afuirie atari muherithie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arotuiguirira tha. Riu ri ni turore naku ni twenyihie tuturie maru kuri Ngai witu. Wihoke Ngai wathie kuri uri wira-ini ni urahatiririo kihumo-ini giaku nikira na mite ya ngingo gigwikirite ukirira kanitha-ini ugoka ugatunywo uyu nake mundu ndegugithira tene. Reke tuingire thiini wa kamuraini ka 14 thiini wa Nahumu 1:14. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri ningi Jehova ni athanite watho ni undu waku ati gutire mundu ona umwe witanitio nawe ugacoka kugia na ruciaro nayo mihianano ya gwacubio ona ya gutwekio ngamenina o kumenina biu. Yehere nyumba ya Ngai ciaku njoke ngwenjithirie mbirira ni undu wi munanu muno. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa kwenjithirio mbirira githe ndwakiririkana ndungata ya Ngai? Githe ndwaririkana uhoro wa kwenjithirio mbirira? Githe tutiragwetirie uhoro uyu? Githe tutirawaririe? Githe ndui ni kuri andu ananu na andu aturiku? Andu aya nio Ngai aroiga ni ekwenjithiria mbirira.
Tariu andũ arĩa moigaga nĩ irĩra maraheana rĩ, nĩ magirĩtio nĩ Biblia kũgweta ciugo cia ũrathoni, no nĩcio matemanagia. Nĩ kũnana nginya rũrĩmĩ. Mũndũ ndarĩ kiugo atangĩkwĩra, ndarĩ kĩrumi atangĩkũruma. Ciugo ingĩ meraga andũ mũndũ aragia na mũka, no ti na ciana. Bwana asifiwe sana. Ciugo ingĩ nĩ ciaku na mũkaguo, no ti cia rũrĩrĩ. Na wakorwo ndũrĩ mũkaguo mũka ũkĩgũrane, mwaragie nake ciugo cia ũrathoni na kũu. Andũ nĩ ananu. Na nĩkĩo ikuũ itigũthira na itikũnyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ mananĩte nginya rũrĩmĩ, andũ mananĩte nginya mĩĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mĩhianano ĩno ya gwacũhio ya gũtwekio na ngai icio ciaku wĩigĩire, ona tũtirenda ũcithengie rĩu, no ũgĩcithengia ũngĩĩrira na uge Jesũ nĩ mwathani, mwene muoyo nĩ aroka gũcithengia ithire biũ, na egũka na mbara, ndegũka gũgũthaitha. Ĩhĩ, nĩ ũĩ Jesũ ndaroka kwambwo rĩngĩ gũkũ thĩ, aroka e mũthamaki. Reke ngũririkanie hau, ndaroka gũkũhunjĩria rĩngĩ ũhonoke. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo wĩra wa gũkũhunjĩria ũhonoke. Wĩrire ũtige kũnana na ũtige kwaragia mĩario ũguo ya ũrathoni. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩũka rĩngĩ aroka e mũthamaki, na ngwĩraga rĩngĩ na ngakwĩra, ona kĩrĩndĩ gĩothe nginya arĩa makomete nĩ makoiga ũrĩa nĩ mwathani woka na ndoyaga ihaki. Ũguo thahabu na betha iria mũigĩte mĩciĩ yanyu cia mahaki, mũrũ wa Ngai ndaracibatara, na nĩ njũĩ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona na rĩrĩa rĩakuire mĩaka 2000 mĩthiru. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wa Ngai witũ. Ũguo ndũgecirie atĩ hena taimu ingĩ ũraheo ya gũthaithwo ũhonoke. Ihinda rĩa kũhonoka nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kwĩrira mehia nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kuga Jesũ nĩ mwathani nĩ rĩrĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwambararia kanitha wanyu na bishofu wanyu na aposto wanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra. Rĩu agĩũka rĩngĩ aroka ta mũthamaki. Mĩhianano ĩno nĩ ekũmĩharagania, ĩno ya gwacũhio nĩ ekũmĩnina. Mĩhianano ĩno nĩ ekũmĩthengia. Na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe ũrĩa wambĩrĩirie vision ya kũgimarithia ciana cia tũhĩĩ kanitha-inĩ, na harĩa mũndũ ateithio nĩ Ngai ũkoiga nĩ ateithio nĩ Ngai. Arĩ wa PCA, na nĩ tondũ ndoririe kĩrĩra kĩu, nĩ ndoririe mũthuri ũgwĩtwo ithe wa maĩ wa gwitũ gĩcagi kĩrĩra kĩu, agĩkĩhe rũgano na akĩhe rũgano wega mũno, ta itha igima anjikaririe thĩ andarĩrie. Ngĩmũria mũndũ ũyũ muoyo onete atĩa, onete atĩa? Thutha nĩguo njũkĩte kuona nĩ gũtharatharaga mwana wa kahĩĩ, tondũ nĩonete kwĩna ikundi nyingĩ ikwarahũka cia gũthũkia ciana ici meciria. Bwana asifiwe sana. Na ithe wa maĩ wa gathanju menye tũigĩte nĩ tũrĩenda mũtungatĩri ũcio, tondũ arĩ na vision ya bũrũri yothe wothe. Na kĩoneki nĩ kĩrangagĩrĩrio thĩ
kia mundu no Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Hau tũtikwaria nĩ tũkwaria baadaye. Amen. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tondũ ciana citũ nĩ ciĩhĩtĩirwo nĩ thĩ. Athuri aitũ nĩ mehĩtĩirwo, airĩtu aitũ nĩ mehĩtĩirwo, atumia aitũ nĩ mehĩtĩirwo. Na rĩu ona matigagia gũka gũthomithĩrio gwaku, kũherwo irĩra gwaku nyũmba, tuona tũke mũkũrũ tũhe mũrũguo kĩrĩra. Wanona marahena kĩrĩra nao matiehete. Iya matigia gũthiĩ ndoa tu ndoa, no nyite mũgambo ũcio ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Bwana asifiwe sana, mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩrĩa kĩna gĩtarĩrio, na kĩrĩa tũgũtarĩria nĩ kĩrĩa gĩgatũma ũtũranie na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia, na kĩrĩa gĩgũtũma ũikare wĩ mũrathime na wĩ mũririkane nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini-inĩ ga 15 thĩinĩ wa Nahumu 1:15. Onei kũu irĩma-inĩ rĩ, kwĩ mũndũ ũrũngiĩ kuo ũrarehe ũhoro mwega, ona akahunjanĩria ũhoro wa thayũ. Atĩrĩrĩ we Juda, wĩrĩagĩre ciathĩ ciaku na ũhingagie mĩhĩtwa yaku, nĩ ũndũ ragaĩ ũcio ndagacoka gũtuĩkanĩria harĩwe rĩngĩ, amu nĩaninĩtwo o kũninwo biũ. Bwana asifiwe sana. Amu nĩaninĩtwo o kũninwo biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ kwĩna mũndũ ũrũngiĩ kuo ũrarehe ũhoro mwega. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kwĩna mũndũ ũrũngiĩ ũrarehe ũhoro ũrĩa mwega, ũrarehe ndũmĩrĩri ĩrĩa njega, ũrarehe kiugo kĩa Ngai witũ. Na andũ acio mataraigua na mataranyita mũgambo wa Ngai, na andũ acio matarathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na andũ acio marĩ matũũra-inĩ matekũigua mũgambo wa Ngai, nĩ ũgwati mũnene. Matiĩrigĩrĩria kĩrĩa gĩgĩaku gĩũke moko-inĩ maku. Lagai ũcio ndwĩrigĩrĩria wone Ngai ũrĩa ũtũũraga wĩriragĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũhunjanĩrio, na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa iria ciĩna gĩtarĩrio. Ũtarĩrie andũ ũhoro wa Ngai, ũmahe ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa ũrutani wa magongona, na ndikũrutana ũhoro wa magongona ma Mũgĩkũyũ tondũ ndimoĩ na ndingĩenda kũmamenya. Ngũrutana magongona, ũhoro wa magongona marĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie. Niĩ nĩ nyumĩte Ũgĩkũyũ-inĩ, na ndigũcoka kuo ndĩmũkenie. Mũndũ aikaraga lifestyle ĩrĩa ekwenda. Magongona marĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia kũrutana nĩ marĩa me thĩinĩ wa Biblia, na ndigwetha mĩraini ya gwĩ comfort niĩ ngĩcarĩria njĩra na ngĩgeria gũconvince andũ a Ngai. Aca, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ mekũbatara ũrutani wa kĩroho. Nĩ tũiguĩte matũhũhũ maingĩ mũno, no rekei tũmathie kiugo kĩa Ngai.
na gutire hindi kiugo kia Ngai kingituoha ni gutuohora gituohoraga. Bwana asifiwe sana. Gutire hindi kiugo kia Ngai kingituoha ni kuohora kiohoraga. Na kuri ungiuririe rucini yarorite kana no ndorire message icio to ni nyingi akiaria uhoro wa kwarahura maroho. Bwana asifiwe sana. Akijuria kana uguo andu magithia kuguria mutharaba ni wega, kiririkano kia mutharaba. Ndamera ungigeria kuhunjia uge ti wega na makanitha metikitie ni wega ndungiiguo. He handu hakinyire Jesu akira Pilato, ona ingikwira ndi muro wa Ngai ri ndungitikia. Angikorwo nginya riu ndagika-ini no nduri uretikia Pilato. Bwana asifiwe sana. Ngiririkana hindi my sister twi ndugu muno tumanite thutha oimire na reciria mai mamu apacite tene muno aingi na matiare aciare no ni nyiki ndakire muciare akijira no ende kugie na uhoro wa kuguria mutharaba kwa my mamu. Ngimwira tutinginyitanira magongona ma kwarahura maroho ma waithirani na Ngai witu ti wari aku ni wari ame muoyo. Ngimwira igongona riu hari ni ritiagiriire na akigua na ihenya muno na ni njui mitambo-ini ni araigua. Bwana asifiwe sana. Ona kungihoteke kanie ndukananjete magongona macio to matigocithagia Ngai. Korwo uria muririkanaga aria matutigira na aria makuire mukimahoyagira niguo muririkanaga Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno mungire kuraihu. Ni tutinginyitanira nawe uguo no ngemenya ni igongona ria muthemba ucio uraruta ndugatindie ukinjita to ndigoka na ti mihango Ngai ngihia ngakwira ndiri o mucii nginyuaga cai. Bwana asifiwe sana. Ciuria icio ni nyingi muno. Na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus wĩtĩkio witũ na mũrũgamo witũ tũtiguragia mũtharaba, tũtithiaga iririkano icio. Twathika mũndũ nĩ twathika, inyuĩ thiĩi arĩa mũrenda no ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkagarũra andũ nĩ ta Paulo arĩ itũũra rĩa Athens. Akĩmera nĩ ndona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno. Ũcio nĩ ũndini. Nĩ maandĩko marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ona ingĩmwĩra rĩ mwaya kwaga kũigua, ona mũtingĩtĩkia, ona mũtingĩtaũkwo ũguo nĩ atĩa, tondũ nĩguo ndũrĩ ũreretwo naguo kuma wĩ gakenge. Thakame ĩyo ũreretwo nayo ya ũndini gũkamĩruta thĩinĩ waku ĩgũthenge kũrabatarania hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na ndaheana ũhoro wakwa gĩthirĩ wa nding'ũri na ndakũhe ũhoro ũigue. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa gĩakoma rekei gĩkome. Kĩrĩa kĩahurũka rekei kĩhurũke. Ũrĩa wahurũka rekei ahurũke ũhoro. Na thikũ na thayũ. Bwana asifiwe sana. Na
kuri o njira nyingi iria andu makigeraga. Wakorwo ni enda guthi kuigirira ihwa nduthie wi wiki, uranjita njuke njikie atia? Ni ndukanjite guthi kuigirira mahua, ni riaku niwe urenda guthi kuigirira. Hallelujah. Onaga tukadi memorial, kiririkano. Ni ona ingikoma ta umuthi na ndirakoma thiini wa ritwa ria Jesu, ndingikorwo na memorial iyo, ndingimienda kumiigua ona ndi mukuo. Ndakoma ni ndakoma, rekei ngome thayo. Ko tararirikana mundu gwitwo Saulu agithi kwarahura roho wa Samueli, ni atiririe roho ucio. Githe thutha ucio tondu athiite kwa mundu mugo mutumia uria watigarite Isiraeli, na Saulu uyu uririkane nowe waninite ahoi mihianano thiini wa bururi wa Isiraeli na agwacia kamanino the. Mutumia ucio akihitha, mutumia ucio akihitha. Riria Saulu anyaririrwo ni maroho make na ndaimono ciake akimenya riu no nginya thingara hore Samueli, to Samueli ni akuite. Na akimenya mundu uri ngota guthie kwarahura roho ucio ni mundu mugo. Uguo inyuothe mukoragwo muriago na araguri na arogi guthie kwarahura maroho. Mundu mugo ucio ni mutumia ni arahurire roho wa Samueli. Samueli akimoria mukungia niki ona riria ndi toro. Mugambo ucio Saulu ndawitiririe. Na tondu ndarite na ndanyuite, mundu mukocio mundu mugo akimuthiurura akimwira ni tuingire gwakwa uthii ukarie na ukanywe. Akimwira ndingitikira. Na akimwira ndingithii. Rekei tuthoma kiugo kia Ngai uria kihana na uria gitari. Gia tukuma tugakumika, gia tukania tugakanika. Akimwira ni haririirie iruga. Iruga ria muico ria Saulu kurianira rianira na mundu mugo ndatoririe. Iruga rikiharirio kwa mutumia ucio mundu mugo ucio warahuraga roho wa Samueli. Na nimo maruga maria murugaga mikimo buffet na maria ndanaria Ngai andekere ni njui ni witikio wanyu na ndungigaruruka witikio-ini wanyu. Paulo akira andu athene ni ndona mutuire murumitie maundu ma udini muno muno na kugarura andu aya meciria ugutwarwo kiama-ini kia Areopago thi ugacirithia. Advantage iria ndinayo ni ati thiini wa Theophilus ni nie ndi iguru. Amen. Ugusira woka ndi uninagiro haha. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu igiria hande kigongona kia Ngai muthingi-ini uria roho wa Ngai andeithĩtie. Gikuo gia Saulu, irio ciake cia muico arianire na mutumia ucio mundu mugo. Uthome maandiko wega. Iruga inene. Ni njui ni urabangite guka kiririkano kia mamu wanyu na baba wanyu. Ukatunie ndigukuria. Riu ngugigwika atia? Na wi muhonoku. Na niguo turite ui. Bwana asifiwe sana. Akiriguo witikite na niguo turite ui. Uhoro uyu akiri uhoro muritu muno kugarura andu meciria. Akiri o Ngai aingiriire ngoro ino na meciria maya. Ngai witu ni mutugi muno na ni mwihokeku. Na angi matingienda kuigua maundu macio makiario ni atungatiri ni tondu wa mbeca cia tigiti iria mariheo magithie magongona-ini macio. Iruga riri tiri riganu na riu riarugirwo ni mutumia ucio warahuraga roho wa Samueli. Uthome maandiko wega.
Hallelujah. Niĩ thiĩ imuririkane no tutire hamwe. Na ndukanahunjĩrie andũ atĩ nĩgetha kanitha ũihũre andũ matikore. Hunjĩria andũ gũtigare mũthuri ũmwe tu mwĩtigĩri Ngai na mũtumia ũmwe na mũirĩtu ũmwe makona Ngai. Nĩ ũkũigua ũyũ nĩguo kanitha wakwa. Rĩrĩ nĩrĩo irĩithia rĩrĩa ndainũkia wanengera ũthĩnjĩri rĩ, aya nĩo ndahunjĩirie makĩigua. No ithuĩ tũhingagĩrĩria ũhoro wa kwaria ma nĩ tondũ wa sadaka na mĩhothi na icunjĩ cia 10. Na mwene ũhoti nĩwe ugĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Aremi iguai kana mũikare. Nĩ tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ ndirikanaga kĩthiga kwaria maũndũ macio ma gwitũ, na inyuĩ nĩ mwendete gũthikĩrĩria maũndũ ma gwitũ mũno marĩa ndegaga na ndegaga biũ ngwatĩirie. Bwana asifiwe sana. Ona kwamba kũria mũhunjia nĩ egwĩtĩkĩra Bishop Mwacio ndangĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega kũgĩa na mũrũgamo waku. Nĩ wega kũgĩa na mũrũgamo waku. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki. Tuĩka mũtumia ngatha, ndũgatuĩke mũtumia kĩhũngũio. Tuĩka mũtumia piũ. No watua gũtuĩka njamba mũthuri ndũgatuĩke mũthuri kĩhũngũio. Yes. Tarĩu nĩ njaragia no camba ngĩarĩrĩria ũhoro itegwĩtigĩra. Tondũ nĩ njũĩ no ngona Ngai. O nawe no ukona Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ akĩarĩrĩria thamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo aragia no camba. Hallelujah. Kotonire bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mũhianano wa Kĩmathi ũkĩrũnjwo Kĩmathi Street. Hĩndĩ ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Anake aitũ makĩũragana na hiũ mũno kahũa-inĩ na macani na kũu Nyĩrĩ na ikuũ njĩru mũno. Akĩrĩ roho ũcio warahũka. Mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no mationaga, andũ mena matũ ma kũigua no matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ciĩrĩa nĩ cingĩhire Mwathani. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ na inyuĩ mũtionagio ndirũria nĩ gũtirũria. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũranyita. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũraigua. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo nĩ mbara. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. Na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ndĩrakwĩra ũhoro nĩ ũrahiũhia itugĩ. Ũyũ wa Nahumu ĩmwe. Wĩna maũndũ maingĩ mũno. Ngai witũ amũrathime. Na Ngai witũ amwĩke wega. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rekei twĩhoke Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rekei twĩtĩkie Jesũ Kristo. Niĩ ndoiga hakwa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church ũrĩa kĩhandĩtwo ti gĩa gũthiĩ kĩririkano kĩa andũ arĩa makuire.
noguo tutiĩkaga na tũtigeka nginya Jesu akagĩra kanitha. Ona arĩa ngatigĩra mũthĩgi matigeka ũguo to nĩ arute Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikwarahũra maroho. Hakĩrĩ tofauti ĩrĩkũ na ciama iria irathondekwo cia kwarahũra ngomi? Kanitha ndĩtigithũkanie na maũndũ. Githĩ tũtiaririe ũhoro wa ũmũthĩ wa mathandũkũ na andũ makomentĩte mũno ũhoro wa mathandũkũ na ngari icio cia Hiace. Andũ makomentire mũno na ndaigua tha nyingĩ mũno. Tha nyingĩ reke ndĩmwĩre. He mũirĩtu ũmwe ũrĩrire ithaa igima. Ithaa igima tũkĩaria nake. Mũirĩtu wa mĩaka 36. Anjĩrĩrie kũgarũra 36 mweri wa kenda. Kengũhe ũhoro wakwa wothe Bishop. No reke ndĩrendĩkie. Bwana asifiwe sana. Nĩ hegwo ng'ano ingĩ ciĩruo na ingĩ na ndingĩaria haha. Anjĩra rũgano rũrĩa ndĩrenda gũkũhe nĩ rũgano rwĩruo mũno. Anjĩra tũthikĩte anake aitũ atatũ. Ũrĩa mũkũrũ na wa gatagatĩ-inĩ na wa mũico. Ũrĩa mũkũrũ niwe wathire gwetha ngari ĩyo ya kanitha. Wa gatagatĩ-inĩ niwe wandĩkirwo ndereba tondũ baba nĩ chairman wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Wa mũico nĩ ateithanagia na ũyũ wa gatagatĩ-inĩ. Rĩrĩa wa gatagatĩ-inĩ atarĩ kuo mbeca itikore icokio mũciĩ gwa chairman wa kanitha. Anjĩra rĩu tũraria nawe baba nĩ kĩonje. Ndiramenyete ũhoro ũcio. No nĩ ndona nĩ ithuĩ twagĩrire gĩkuũ tũkĩingĩria mũciĩ. Ndiheanaga appointment cia Saturdays. No ndĩmwĩrire thiĩ ũgoka Saturday. Tuonane. Na ũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ainũkire na ngari yake mũciĩ kwao. Akĩmĩpark harĩa baba wa parkagi ngari. Agĩkora baba wao nĩ athengirie ngari yake hau. Na ndamenyaga. Akĩpaki ngari hau. Gũgĩkorwo Hiace ĩpakagwo kwao mũciĩ. Ndĩpakagwo kanitha-inĩ. Akĩrumwo mũno nĩ brother yake akĩmwĩra eheria ngari ici ciaku haha. Tũige ngari cia wĩra. Nĩguo erirwo nĩ brother yake. Tũige ngari cia wĩra, ngari cia mbeca. Rĩu gaka gaku nĩ gatũĩ. Akĩrumwo irumi njũru mũno. Ndacokirie. Nake ndetĩkĩrire kũrara kũu. Na njĩraga ekũnjĩra kwarĩ thaa 3 cia ũtukũ. Oimire kũraihu mũno agĩthiĩ Karen. Bwana asifiwe sana. Akĩinũka na ũtukũ. Ona ndendaga kũmenya kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Nĩguo ndibatiĩ kũpaki haha nĩgetha mũpaki ĩno haha na wanuma na baba arĩ o haha na ndararia maitũ arĩ o haha na ndararia nĩ ndetigithũkania na inyuĩ. Kĩhũra ngari agĩthiĩ. Kĩinũka na ũtukũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcirie andũ a Ngai twenyũre ngoro. Tondũ nĩ tũrenina na ũũgĩ witũ. Nĩ tũrenina na ũkoroku witũ. Nĩ tũrenina na tũkaninithia ciana citũ. Nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra nda citũ tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Aririe ndareka rĩrĩa
tondu ndungĩingĩka. Nginya gwatuĩkire maũndũ maritũ mũno, mũciĩ ũcio ũkĩiyĩrwo maũndũ maritũ mũno, no Ngai atũhotanĩire. Na inyuĩ mwĩna matũ ma kũigua na mũgetua mũtiraigua, nĩ mbara na nĩ ũgwati. Kaba kũigua na ndũkorote, uge Ngai hotithia na Ngai ũndeithie. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia aciari ao marĩa arwaru makarĩa? Nĩ andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia ciana makĩhenania makarĩa? Nĩ andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia maũndũ matiganĩte makarĩa? We wĩmenyerere. Nĩ ndareheirwo kesi ĩngĩ ya bamĩrĩ ĩngĩ ĩkuithĩtie aciari hamwe, na nĩ magayanĩte indo wega, na nginya mũndũ title deed ciake ikoima na maũndũ make mothe, aciari me muoyo. Na Saitani ndagaga kũndũ kwĩhandĩra. Aciari ao magĩkuire nĩ road accident, no thutha wa mbeca iria ikĩrogotagwo cia mathiko, icio nĩcio mbara yoimire. Tondũ Saitani nĩ agĩire mbara matuka-inĩ, nĩ agĩire mbara mĩgũnda-inĩ, nĩ meikarĩte na makebanga wega, no mbeca iria ciatigarire, hau nĩho mbara yoimire. We gĩthiri ũkũrutĩte cigana cia gũthika maitũguo? 1,000. Nĩ nyambe njokerie icio. Ĩwe ũkũrutĩte cigana? Nĩ nyambe njoke makĩra na ĩhĩ ũguo tiguo gũthiaga. Mbara ĩkiuma yarĩ njũru mũno. Makiuga nĩ mekũrarĩrĩria mũcemanio ũngĩ mũthenya ũngĩ, manengerire mũirĩtu wa ũrĩa mũkũrũ akiuga na mbeca ici ũgoka mbara yathira kamĩtĩ mũgoka mũcire. Nake athiĩ akĩrĩa ciothe, agĩũka ndarĩ kĩndũ, ambĩrĩirie kũmera kĩara gĩkĩ gĩa kũgũrũ kĩnene gĩkĩambĩrĩria kũraiha, gĩkĩambĩrĩria rĩu ũkarigagwo gĩkĩhoera rĩ, kana nĩ ũgĩtindĩke gĩcoke na thĩiniĩ, kana nĩ wambia mũrĩa mbeca acokie mbeca icio, kana nĩ tondũ kũrĩ na mathĩna, kũrĩ andũ megĩragĩra mathĩna. Ariũ na aithe witũ, tigaga kwĩgĩrĩra ruo. Nothe marigagĩrĩria kũrĩ mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo rĩu tũgũgĩka atĩ kĩara kĩanenehete gũkĩra karamu gaka. Indo ici cia thĩ mũrakinyĩra nĩ ciake, nĩ ciake mũrarũĩra. Na ndakwĩra rĩrĩa acokirie mbeca icio kĩara gĩgĩcoka nomo, ndamwĩrire ndũrabatara gũthiĩ thibitarĩ mwarĩ wa ithe witũ, cokia indo ciene, cokia indo ciene, to itiarĩ ciaku. Nĩanjĩrire ndamũhatĩrĩria tondũ nĩwe mũkũrũ. Ngĩmũria ndakũhatĩrĩria na nĩ ũrenda kĩara gĩkĩ kĩiganĩre kĩratũ, wekĩraga slippers, nekĩra slippers rĩ, kĩara gĩkahutia thĩ na gĩgathiĩ na mbere. We maũndũ marĩa tuonaga rĩ, nĩ Ngai ũtũteithie. Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Tiga gũkorwo na mũkoroko wa mbeca, nĩ wake. Iganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Kĩara kĩanenehire nginya wakĩrora ũguo ũkona kĩna thithi. Arabu nĩ kĩara kĩagĩa na mĩatũ kana nĩ hĩndĩ gĩakũra, no na gũkũ kũngĩ nĩ gũtheru na ndangĩkĩra kĩratũ. Andũ a Ngai, maũndũ mangĩona no magũthekie. Ũmũthĩ na nĩguo mbatie kuona sadaka ĩrĩa nene, tiguo mbatie kwaga. Ũmũthĩ nĩguo mbatie sadaka ĩrutwo biũ.
Ngai amũrathime mũno andũ a Ngai. Wega no tugi wa Ngai nĩ ũikare hamwe na ithuĩ. Thayũ wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Rekei tũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tondũ ndetũhĩngĩca. Rekei tũthomithio nĩ Roho wa Ngai. Jesu Kristo erire arutwo ake, iyũkiai Roho Mũtheru. Nĩ twarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, rĩa Nahum, na ibuku rĩa Nehemia nĩ ndĩreka research yarĩo nĩkĩo rĩraringi mũtũgũ ndũkarigwo nĩkĩ. Rĩa Nahum 1, wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Five